Niĩ ona ngera ngero ĩno yothe mũndũ ũcio niĩ ndamũtigĩra Ngai. Ĩno nĩyo mĩario ya Jevitha Mũthiĩ, mũndũrũme ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya thutha wake wa gũtharĩkĩrwo na kũgurario ciĩga-inĩ ciake cia thiri kumana na kĩrĩa augĩte atĩ ararĩ kũrandũra thirĩ wake wa ciringi 50. Mũndũ ũcio ndĩrenda eka ũndũ mũru, ndĩrenda kũmũtegera Ngai, ndĩmũtigĩre Ngai. Ndakabũrwo ta ũguo andũ maraugaga atĩ acinwo, ndikwenda ũguo, ndĩmũtigĩre Ngai. Mũthii ũrĩa ũgirĩkĩte gĩtanda-inĩ gĩake namba 3 wodi-inĩ ya arũme thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya augĩte atĩ rĩrĩa arathire kũrandũra mbeca ciake nĩguo mwĩkũĩrwo aramũgucũrũrũkirie na aramũkĩria hinya na kũrĩa aragurarĩirio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na kũthiĩ kũmwĩtia 50 ĩyo nderirwo ngamwĩtie, akĩnyita gwakwa, akĩngucia na kũu gwake wĩra-inĩ, akĩngucia nginya akĩndutania. Na arĩkia kũndutania, nĩndoirwo nĩ andũ, makĩndwara nginya thibitarĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndũgamano nene taũni-inĩ ya Kutus na kũrĩa aikari marakĩririe borithi hinya maramomora nyũmba ĩrĩa mwĩkũĩrwo arahũragĩra biacara na kũmĩtharia yothe. Nduka ĩno ona tũramĩeririe nĩ kũrakara, aikari a gũkũ tũrakarĩte mũno. Ĩ nginya kũu kũngĩ tũrendaga kũmũkora, tũrerwo nĩ kwa mũtumia wake tũramũcamĩra. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake na aikari marenda kĩhoto kĩa mũthiĩ kuoneka kuona atĩ mwĩkũĩrwo nĩ athiĩte rĩũrĩro kũrĩa maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na gwethana nake na nĩguo maabitha a borithi mamũikie ngono. Ndĩrarigwa tũgũkinyũkia ikinya rĩrĩkũ kenda tũtuĩke magũteithĩka. Nĩ wega, nĩ wega thirikari ĩ make sure atĩ mũthia na agĩa na kĩhoto gĩake, o mũndũ mũndũ aheo kĩheto kĩboto kĩao gĩake. Aikari nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ kuona atĩ 50 ndĩragĩrĩire ihera ta rĩrĩ. Maabitha a borithi maugĩte atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria na nĩguo mahote gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ athiĩte rĩũrĩro. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya Aneti Njeri augĩte atĩ nĩ marathire na mbere na gũthaitĩra mũthiĩ na kũrĩa arigitani maugĩte atĩ rĩu mũthiĩ ndarĩ ũgwati-inĩ. Nĩamũkĩrirwo nĩ mandagĩtarĩ a thibitarĩ ũyũ na agĩtwarwo theatre kũrĩa arigitirwo na ihenya on time nĩgetha ma save the genitals na ciĩga ciake cia thiri nĩ ciathondekirwo na nĩ njega. Mũrwaru rĩu wa thaa ici mũrwaru ndarĩ ũgwati-inĩ, nĩ mũtangĩkĩre wega, rĩu no kũhona atigarĩtie kũhona with time nĩ kũhona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.